Atongoria aria mari rungu rwa ngwataniro ya One Kenya Alliance matongoretio ni mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU marauga mari na kandi igiri iria magacomora kuringana na maumirira ma Itua ria cira wa BBI muthi wa gatano. Thegia wa kiheri kia mishemanio na nginyagia giikaro na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, atongoria ngwataniro no matiri marahota kurigicurania githiururi kia no makanyita mbaru hindi ya githurano kia mwaka ukite, no kuringana na wakiri Charles Thiongo giuthi giki kihota gukahutha kana kirituhe makiria thutha wa itua ria muthia ria BBI. Ona itua ria igoti rioka muthenya wa Jumaa no ukagia na change onacio maranyita no umuthi gwikinya January ni mamenanire, gwikinya wa kana ni mamenanire. Koro BBI de guthie through kana de igoti riria gucokia cira riko riti kwa poll kana riti kuga ati BBI thina mbere ni na maoni makwa ni megukome na urito munene muno ni undu wake taru kinjiri atire mutongoria ta Moses Wetangula ungimwira ni giti kiriku kingi hihi agikorwa kiheo ngwataniro yo nigetha akorwo a part of the team odumwe na muheshimu wa Gideon. Ripoti ya BBI yendekithĩtie thirikari ya Dandũrwo na iturwa cia Prime Minister na nini akiere cũngĩrĩrwo na kũngĩgakinya igoti nĩrĩgatua mĩhang'o yothe ya BBI ĩthiĩ na mbere. Haha nĩho ngwatanĩro nyingĩ ikahota kũgethera. Ithuĩ o ũrĩa ũgatuo ithuĩ twathĩkagĩra magoti ithuĩ ũrĩa igoti rĩkoiga niguo tugetikania ki naguo to ni kwathirwo igoti-ini na no nginya twetikanie na igoti riuga kwambe kurugame kwambire kurugama gucokio riko uria rikoiga muthenya wa Friday ucio niguo mwerekero uria bururi wa Kenya ukoya bateri nene yaoka ihwa riao nene muno no ko matirauga ni kuhe ati BBI ikorwe kihitukio nigetha makorwo mena more seats kana mena iturwa ciganona iria mangihota kuhe atongoria aria megwataniro yo nigetha mahote gukorwo magithie na mbere me hamwe. Kuringana na wakiri Thiongo, ripoti ya BBI ni igakorwo no rito hari muthiro kana guthie na mbere kwa ngwataniro nyingi. BBI no yangihituka hata gukorwo nyingi he no huthu gukorwo mheshimiwa Raila Odinga na atongoria acio ndagweta Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka gukorwo hihi ati kunyitana kona Raila Odinga no gukorwo gwe kuhuthu rutari warora he na gitura kiu gia Prime Minister ni kiria mutongoria umwe angirirwo amakorwo megwataniro umwe no kungikorwo BBI tariho ona kunyitana kwa oka na mheshimiwa Raila Odinga no gakorwo gwikuritu. Naona gutwika amwe atongoria marauga majaji igoti ritugiru mangikanyitirira itua ria kurugamia rege matikambika ciro ngi igoti-ini. Athathauria maundu ma kiuteti marauga ciuthi nyingi ni igakorwo irituhite. Chia oka kana One Kenya Alliance igikorwo ikigacira muno angikorwo horo wa BBI ni ukuhituka. Mothe kenda ni gweterera kuona mwerekera uria itua ria majaji mugwanja aigoti ria gucokia cira riko koya na thutha mutheri uria ciama na ngwataniro itiganite ikahota gwibanga. Gerifotera Kameme TV.